Urugari wa kiuteti uthiete na mbere gwakiriria makiria gitaru-ini kia Mount Kenya gukirikana ateti magayukanite miahu ngurani, amwe mari thutha wa munini wa president Rigathi Gachagua na aria angi mari thutha wa mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ngayukano eremete kuhithika na irikitie kwiyumiria king'ang'a-ini, arumiriria munini wa president Rigathi Gachagua makiiguika gukirira mumbunge wa Mathioya ni kwaga gwikinya igongona-ini riria riga Mathioya ria guteithiriria andu aria magumirwo ni matuika. O mugikuyu akauga ngemi ciumaga naku wega umaga naku nako kaihu gacangacangire matongoretio ni mumbunge wa Kiambaa Njũgũ na Kawanjikũ, athiriti a hakuhi a Ndindi Nyoro maugite gutire mahitia mekite amu Ndindi ndari auga hari na giturwa kinene thirikari-ini arenda na taruriri kubatie kuhariririo muteti uria ungikayukia wathani miaka yukite. Kawanjikũ akiuga Ndindi ari na uhoti ucio na tondu miaka iyo ingi no igoka ri maundu ni manga no kuhariririka ri hatiri na mahi no ukiwa gibuyu ugure mwana ati tondu enda gutuika wakiri. Onake seneta wa Murang'a Joe Nyotu akioneka gutindika ndama ya Ndindi mari na atongoria angi a kaunti ya Murang'a makiuga matiragũagũa na matire mahitia mekite gukorwo mari thutha wa Ndindi. Ithuĩ mwihoko witu ndacũthĩrĩria muno maya mokite riri Ndindi akoretwo agitabania thabari ituri-ini itiganite cia bururi gukirikana ni ndugu aratuma na nduriri iria ingi hamwe na kuhanda itugi, undu uria uratuma oneke tari na itanya ria gukahuranira giturwa kia uteti kia ngathi ya iguru miaka yukite gukira giturwa kiria ari nakio kia ubunge ihinda-ini riri. Mheshimiwa Ndindi Nyoro sasa ndio nyota inatoka na imetoka sasa, yuko hapo karibu, si namna hiyo? Na ile kutembea unatembea, endelea kutembea. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.